Ngai wega waku nie mwana waku Engereria kirathimo nie mwana waku Ngai twana motorere wakwa Itagwo mondo morathime mwana wa Ngai Ngai wega waku nie mwana waku Engereria kirathimo nie mwana waku Ngai twana motorere wakwa Ngakigwa bura. Yida by the way no ndire. Gonyoke goko. Ade gojo. My sister. Eni. Bale wala buro. Rekirage ni wa diketoka gutorera iyo. Bikorea ni marahitanirie na network. Ha? Marahitanirie na network. O network ari kuoya kaitu kali arathikite meidi gwake. Beti. Egonyo. Nani mo. Yaka muigeta akamure goko. Nĩ ya kwĩra tiganĩtha cia Ngai cirahutirio guo network tha icio kĩrĩ mocan atirĩrĩ bro ũrenda kũnjĩra sister egũkũ imagine nĩ kũhĩtania mahĩtanirie na ti kũhĩtania ndũĩ wa maitho nĩ wa rũthiomi maũndũ mangĩ nĩ kwĩyonera wĩyonagĩra wĩ ũngĩona mũthuri guo nĩ amũingire ũngĩka atĩa kaĩ nĩ kwaritũhire na ndũgwĩka atĩrĩrĩ nĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩka network network katika mundu gao tukibijana nako hau niguo brother ngeguri kĩũria network nĩ gũkũ gwitũ tũhanda tarĩthu to zera cia thondeke ithuĩ ũcio kwanza ndũĩ mathi ndũĩ mamu we mamu ũrĩa kanaga we we mũthenya wa tũkoretwo tũtarĩ tũrarĩkia wĩra ũcio no rĩrĩ abu wĩke atĩrĩrĩ brother ona ndeciria tũgwĩka atĩrĩrĩ agũtio tũngĩnyita kamũndũ kau rĩ gwĩka ũguo ngũiyĩre cabi cia ndathi ndĩye cabi cia ndathi rĩ gwĩciringi magana maya ũthiĩ ũnyue woe cabi cia ngari ũrurumie ngari mwakona nako hau baraga kiumĩra rĩ ũkaringe ngũthenjũrage ĩyo nĩ manslaughter wake mũgũthirie ũrĩ mũrĩu nĩ haritũ no wega haritũ nawe ndũona we nĩwonaga ngonya ũrĩa tũhanaine ũcoke ũragire nĩ mũritũ ũcio twaherio na ngonyoni hana we hana ndathi Paivagia sumbe hana igwo mandikira sukari uguo nĩ gũtũreka we ona tũtigana ũngĩ twara ici twara ũyũ wĩke ũguo we brother network rĩ no nginya menye ngonyoni witũ yeni na gĩtirĩ kĩaracia by the way kĩmũndũ bure mu aracie na kĩ kwĩ ĩyo kanda kũrĩ kĩndũ ĩna nĩ yeyandĩkithagia atĩ meidi hau tũthiĩ Beti wahana atĩa kewe mũndũ wĩna meciria kauma na kuku Nĩ we ndũĩ thĩna nĩkĩ? Ndiũĩ thĩna. Ũnyonaga atĩa we? Na maũndũ inyuĩ mũtikoragwo maũndũ. Maũndũ twĩ namo nĩ kũrĩa mũndũ acagũraga gũkena. Maũndũ marĩkũ? No kũrĩ maũndũ mangĩ gũkorwo ũrigũ atĩrĩrĩ. Kaĩ mũtũrĩre ũyũ ũrakwendera atĩa? Gakorwo nĩ marĩkũ macio? Ũtorĩtio nĩ andũ 10 kana nĩ makwendete rĩ, ndũĩ mũtũrĩre nĩkĩ? Ndanorio nĩ twendi. Rĩu we nĩ atĩ ũrauga we. Na tu nũĩ mwanake ũgwĩtwo Edu wa Ngonyo. Edu nĩkĩeka Edu nĩ aranyenda na ngiĩte hena thĩna kĩiguo ũyũ tika hena thĩna takĩrĩ thĩna we nĩ ũĩ nyina tuma nĩkĩ ũrauga we tika hena thĩna nĩ nyina ũrĩa kwĩ mũhiũ nyina nĩ mobaya no nĩ mwaki niĩ ndingĩenda ũhoro wa Edu no ũndũ wa nyina ũguo tu mũtarakĩendana na nyina na mũrendana na Edu nyina ndakaingĩrĩre we na Edu kaĩ mũtũme nĩ ũndũ wake niĩ ndingĩenda Edu ena mamu Yohana ũguo hoi ũrakĩenda atĩ ndikwenda niĩ ndihota inegene rĩu na mĩaki ĩyo akonayo rĩu wamenya niĩ kwanza network nĩ kai network ĩna no we reke niĩ reke nyambe thiĩ nĩ mbica kĩrajitie rani niĩ ndĩ na thirĩ wa kĩrabu tanegera 742 ciringi 2 nĩ cia kũrĩa thwiti nguhe mbeca icio ũkarehe njohi
Yaani zandu joire kwa yaro na papa. Ni mutombo. Bisa kwa sia kunywa njohi. Noko na ngera murio. Oka mbesera. Murevi reke heha hetoke. Unyuira nginya kiroko mundu uyu. Ndadio ndaigua uri umwiraga atigane na njohi. Abotumie umeni mukuru. Arogi ya bejere muthore ndere. Kae mundu agikura nderagwo. Dadi. Nega basi kwa kutige na edu. Atiri murevi. Ni mbeca cia. Ndakwirire ni mbia ciaku njohi ndiri. Mundu akinywa njohi na meko utha mbia ciake. Ndio gukombe mbeca unywe njohi ciaku. Na githe ndadi nduramuhete mbeca ingi haha uguo magana meri angahwae. Ngero akiona hivyo hana. Mbeca uratwire kwa bra. Sia dunyo no agesikiria yake. Ile turona. Ndadi ngukwiraga atiri. Na hari uguo kabiacara karia ndirathagia hari uguo ri. Ni karabaurire. Ndirendaga ngiri ithano uguo. Kindu ithano uguo. Thie njoe tumatirio tu nigetha nditurehe hau. Nona ne let sirigi mamwe adwere thie ngiri ithano. Uyu ni kikiuru nake. Ne nyuma icio hoho kandi ko gari oya. Riu mbeca no heo mbeca cia njohi murevi haha uguo na ningitia mbeca cia wira. Wira uria tohokaga hari uguo kanjira ni urenda kindu ngaukia 50. Keo tuonekana na biashara ni wamirutira matuini. Ndutigane na njohi wone kana ndadi ndagukuingira biashara. Ya njohi jiki ate. Murevi njohi ti njega. Tamwire murio, tamwire. Njohi ti njega. Tuona tukaire andu igana guku tukionete makinywa njohi. Na tukona maica ma uria mathiaga na mbere. Murevi njohi. Ari mundu mwega muno ria atigite njohi. Anita. No kumaya ni giacokire njohi. Murevi wa hana ri. Tiguo, tigiko, tiki. Murevi. Ndungigua uria ndadi arakuria. Dua ni uria kahikania riu. Tabokire we. No igua ndadi uria ndadi arakuria. Na ndadi ajite ni agucariria we. Riu agucariria ro thiu kamuconorithie na kugu makambuni-ini maria rutaga namo we. Kwenda. Ndukwenda. Yera. No gutinda gukira una. Ndio kukomata kwa mbona fafa muwe pesa. Wewe unakoni ni mali. Ya, reke ngwire. Tugukorona maitho uguo. Tuona maitho uguo, tuone haria njohi gakumireria. No igua. Ni tigana ni kigo ga njohi he mundu uri urakua. Wewe kurigia there mwana fafa ri. Rigiai. Ndendo ukigua ria kwari. Ni ndamwatiriri. Mbia cia njohi ndiri. Heria maguru haha. Na mwe vitu tikamenyera ni ugura amenyera we. Ndikwenda bara guku muciu. Nanjita. Ndaugatiriri. Mbeca ni kugwetha. Niguo. No ni mbeca njohi ndiri. Ma. No. Fafa basi pa. Teka te ndadi ni we na safi yaku cia kiria. Ndutathi uthambirie ndadi ngari hau ni nguka ngikuona. Ndakahutia ukari. Reke athambie ni ngumunengera na kone kwendia gake mbeca. Ndingitikira huti safi cia ngari yako tondu eguthia anjutwarithia ringi ndira ku. Staki. Marai komi. We murevi. Ndadi ndangi uthambirie ngari ndimuikio na kone twendi. Ndakwenda ndingitikira huti ngari yako tondu uyu ni eguthia room ya nje kuhutia kana ku. Ni ati. Papa. Akagora dad. Ni edu. Aiko tukinya ni thite yo hau. Oh, to my brother. Ndakwĩtĩria brother. Oh, to my brother. Ndadi nĩ Ni ndio bela nini? Au tie green. Arathua ni ndiri murugo. Arathua ni ndiguge tutwanire. Atira nina. Nina ndacoka kuria ngikaraga. No na iye. Gomenywa nginaira Dafiga. Nĩ thengio. Anengera ngiri icio ithano nĩ gũte ate. Ndio nywe biũ. Ndio kwa rĩngĩ ndũkanyue rĩngĩ ni. Toa! Mũgera Edu. Edu no aithĩria. Gay. Edu. Akũnyua kĩ? Edu. Thiĩ wĩra mamu agwethere. Edu. Edu. Ndĩ nduona rĩu wĩciragia ndadi ararora harĩ. Ngũtagĩra maĩ ma gũtwara nyũmba. Rĩu betigire ngwĩra thĩinĩ. Ndĩrenda gũkũhe.
Sikuhikia. Mimi. Niki kiuru nawe. Atakiri kidu kiuru. We, ta ndigitia. Mutumia wakwa ngiumira au ngiuga nikiurete. Ya kwanirira we. Ndu beti ura tutukete na na dako. Matiga icio ndeto imwe ciakwa riria andu ta we uranjikia thina nawe. Mimi ndatenda ukuhikira. Tutuka. Kai. Ndomina maka. We. Mutumia wakwa ndari guku. Toro. Araigua wega. Tiga wana. Tiga beti. Eto akimakire bedroom akwethe. Urandehera giconoko kihana atia. Giconoko kiriku. Uka kunyitanyita gwaku nja. Ngamakio ni kibetu ndaga kunyitire ku. He ni ndukunyitira gwaku nja ni. Ndikwenda ukorwo ni mutumia waku haha. Tiga na nini. Niki we ko taiguaga. Tiga guoya guko kiriko kwa niki. He no nginya nditigire. We menya atirigera ukuhikia. Aca. Iti ukiuni gwendete tikako ile wira niki. Tiga kuniki uraha akara. Ndirakwira ma we nginya tuni nduri ile kuwa gwaku na no mitugo niki abeti ukiwe ni gwendete nchurati ndokega haba tiga kiria ukiwe na dako niki no menya kegwire beti tiyo cia kwariria haha ukitisha kwaria no beti nginya ndirisha ni hikure tigaga icio we mutumia ucio toro wa kumakia niki gonyonu wa oya cia kanetoro we waumana na guku nyumba guku ni gwakwa ntaramenya kuria mundu othe ari tiga ndikwenda ndeto icio guku gwaku no tige na nini tiga reke ndute wira wakwa kiria beti tiga kunyitanyita yani kina ni ukunyita ko hana atia riu no akigwe beti ugugira kwira ucirie maundu mothe ni magukiagira riu ri ndakwiri mbeca ni gukuneka one mbeca kuno jindu anangaga ndikiana kore mbeca ni githie gakigo no ni kwenda warie murwani kwa nigumwaniria toro njohio yake ri ndione kule kumutwara nema no nyida niguo na maitugu ndanangenia iyo kare atie kama munake uraingira family ciene ri tundu mwega mam no nyida toro uri athi kwa network ni ndo amwito gwitwa beti kai kate beti uri ukoragwo andikitwo ni network tanga beti we network ya kumufikia network atigane na gonyo acoke guku gwa hikie asigwira maitogo ndio gora asibutire nikio gonyo ari guku tado gonyo akiri guku ni desi okay usera gonyo ni ndimwe okite guku uguo nona ni ngecirio tawe ri ndecirio kite gwika ate gucera maundu macio mangi ni ndigwite ndaigua nawe isikibethra maitogo ndio mwana horoko riu kuratuika network nda kuhikia beti ala kuhikia beti mamu arauga ate maitogo rakete thina mwana wa ndangihika onani hau ndingekera ndadi tondu riri angigite gonyo ate ahikie beti na tuwe mutumia yake ni gonyo atiriri ni mugwana network ile gwika kana mundu ekuhikia kana avana mundu akiri na mwana uyu gonyo ari nake eti wa network ndadika yungicagia mundu agikuingatire muru mwari guo haho acoke gonyo acoke nyumba ndu iri ni chini yake aikira kuhikio na atumia ri no ndekimuri hau ndingetikira onani ndadi ni ndingimuga mukono tondu hau ona manyita maitogo aigate sister yako ari oke guku tena misiere hapana hau onani ndene ndarega ndingetikira ndio yetiri toda waruga rute ta maitogo atinde atona ene warega ari kawenda gabeti avana ndadi mwendaga no nduwe mundu no mundu angikinyenda nduwe ndingikira ndadi mundu no mundu nduwe ninge ndugako atiriri no na ndingikira muno ni kirake no ureka beti je gwende kana ne gwiraga kwaja rutika gonyo track kumwita tha ici tukumwita ndimwira ndenda ukuhikia mbere yako ndi haha ndiro ri urenda akiguo kororia ndigwete ndu nenda kuhikia beti ndogare nenda kuhikia beti ndakurehire guku ndakurogotire na kuu kikimurogota ngikurehe guku wona uthukirie muci tukuhikia beti network uguo niguo wona wega kiri uru
Ke mundu ni urwe ndo hikirio ndia kuhikirie ni. Tenda kuhikia kweti. Na mwana waku wa mieri 3. Gutire undu nkenjire mwana uyu na guku. Athie. Tenda kuhikia ni kiratinda ukimakire nyumba. Maundu maya nĩ maũndũ mahana Gutinda ukimaka. Rĩu-rĩ, niĩ ndamba gũkinyana haha kĩama ndware mbeca ciĩho atumia manjetereire we niĩ ndiendaga itherũ na mbia cia atumia ici ciama ciaku tono cia maũnjĩra ciama cia marĩ na waheho mbeca ndicionaga rĩ ithiaku kakũ hĩndĩ mũtumia akoragwo na mbeca gũtirĩ no nĩ ũnjithagia mbia cia kĩama ũtware athuri akĩrĩa kũhe atumia mbeca nao atumia ciao rĩ tũtikoragwo tũrĩ ũhĩga rĩu-rĩ niĩ ndecire gũthiĩ kĩama gũtwara mbeca ciĩ hau cia atumia rore tiriri ciama ici no cia mũthiaga rĩ na mbeca ici ndicionaga rĩ kakũ hĩndĩ atumia makoragwo na mbeca tũtikoragwo cia kĩama cianyu waheho tũrakũ rĩu nĩ ngũre ndũ rĩu watĩ kĩndũ ũgũraga no ndũ we mbeca we ũtigĩcia mbeca mũrebi mathire kũ tondũ rĩrĩa gũti mũndũ ndĩrona gũkĩroko mũrebi-rĩ na ithe ndĩrambirie kũnyua rĩu niĩ nguga atĩa niĩ kona ndikwenda gwĩciria ũhoro wa mwana mũgima nĩndekire nĩ kũmũhe mũhe mbeca biũ ona icio cia kĩama wagĩra rĩ ndiũmũrehere ningĩ ndũngĩkazĩra mwana atĩ nengera kĩndũ ndũkũmũne atĩ ndakanyue ndanyue niĩ nĩ ngũmũhe na nyiroke ngwĩre nona rĩu nĩagĩte ona inanjĩte kwa gĩko ndũkananjĩre mũthenya ona ũmwe atĩ njĩke ũũ kana nĩ ũndũ wa mũrebi ndũkanae ũkanjĩra ũndũ ũmwe nĩ ũrakwĩra akiugaga athiĩ kwenjwo rĩu ndĩkĩmũbuata mũthuri mũgima atĩ ndigĩrĩre nĩ enjwo ndũthiĩ mũrĩre kĩnyũthi cingithate ũcio wĩra ndikũruta wa mwanake mũnini na ndute wa mũthuri wĩra ũcio ndingĩruta sawa ona thaa ici nĩ njũĩ ndĩ hakuhĩ kũhũrĩrwo na ndĩratinda ngĩkwĩra ndĩrathiĩ kĩama ũkambia kũnjũria ndũgĩthiĩ mũrĩre thiĩ kagũtinda haha ndũthiĩ werĩ niĩ kĩo ngũhũraga Athiko. Atiga mwana nau. Ume haha ũthiĩ nginya kambĩ ũtige mwana tondũ etaro. Uka. Nĩkĩ? Ndĩrakũria watiga mwana nau tondũ gũthiĩ ũragĩkinya ndũngĩkĩria. Kota kuona gĩtĩo mũndũ ũyũ. Mwana ũcio nĩ wakwa ndĩika. Ũranjũria we kĩũĩ ũrĩa ingĩ nĩ kĩũria gĩa kũnjũria. No akorwo waku iyi. Niĩ ndienda gũkuona. Thiĩ umagara ũgwĩcirie na ndĩgũ na ndathiĩ gwetha ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Ũguo mwana ũcio watiga kũguanĩra wĩbange na Nyonia wega waku niĩ mwana waku Ngereria kĩrathimo niĩ mwana waku Ngeicĩnjia rĩtwa namo nginya ndakĩruta narĩ gatatũ
Ngonyo. Kwega. Nikathikio urakarite uguo. Ndenda kungina kundora na ngina kungeithia. Twageithia dada ni gagukugeithia. Sana ke uguo kana no gwitikia witikia no ni